Mũgagayo wa wetereri wa njanjo ya kerĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie gũthecana mũthia-inĩ wa mweri mũthiru nĩguo ũtũmĩte atongoria aya arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ga kauntĩ 13 iria ciarũmanĩrĩirio mawatho ma COVID19 kwĩyaria, makiuga mũrigo ũrĩa ũrĩ na thirikari nene nĩ mũritũ na nĩ meharĩirie kũhũthahũthia na njĩra ya kwĩĩtĩria njanjo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. We are prepared as counties to do that so that we can know much more accurately the extent of the spread of COVID-19 in our population. Adopt a rapid testing which is more cost effective to improve case detection and focus on border and hotspot counties of Busia, Migori, Kisumu, Kisii, Kericho and Siaya. Ona bũrũri wa Kenya ũkĩgathagĩrĩrio nĩ gũkorwo ũrĩ wa mbere harĩ kũiyũkia na njĩra nene ũheani wa njanjo ya COVID-19 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ũnyihu wa njanjo mũthemba wa AstraZeneca ũkoretwo ũrĩ gĩtango thutha wa kĩranĩro kĩa njanjo ya kerĩ kwamba kũringa ihiga yaga kũigana. Hĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari kwamũkĩra njanjo ingĩ 358,700 kuma bũrũri-inĩ wa Denmark. This comes at a time when we really needed the vaccine. Because as things stand, you know that we started off with about 1.2 million doses, and so far we have already used up all the vaccines. We only have 5,000 vaccines remaining, and we are very sure that those are going to be used in the next coming days. So we're really delighted to be part of this journey and want to commend the government of Kenya about the fantastic job they've done so far in terms of COVID vaccination. So thank you very much. Magavana ayo no kuri uguo maugite njanjo no ti njiganu gũtangĩkĩra mũingĩ ũrĩa ũmenyoteire na makĩria kauntĩ-inĩ iria irĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno iria ciandĩkithĩtie makĩria ma arwaru 179 a COVID-19. Capacity for our national government to test all the Kenyans on COVID-19, we must all agree that that capacity does not exist at the moment. Kĩhumba kĩa njanjo ĩrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ maabitha nene thirikari-inĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA kĩrĩgĩirwo kũhũra njeki mũbango wa ũheani wa njanjo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ ũkĩhoywo kwĩyumĩria gũthara mweke ũyũ. So really our call to our fellow Kenyans is please, if you had received the first dose from Wednesday, when I'm sure that the vaccine will have reached most facilities in Kenya, we would wish that in the health facilities around the country, we would wish that people get out and go for their second dose. Ũkinyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, andũ 192 na 93 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo yao ya kerĩ. Ona gũtuĩka Kenya makoretwo makĩrekereria mbũkĩrĩra ciao kũrĩ thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kumana na gũtĩrio kwa ihinda rĩrĩa merĩirwo ma gũkinyĩrwo nĩ njanjo ĩno thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ cia thimũ marĩkia gũthecwo ya mbere. We will be procuring 10 million Johnson & Johnson vaccines. And we've already put our commitment letter to the AU platform from where we will be procuring these vaccines. And so really we are on the right trajectory as far as vaccinating our people is concerned. Mĩhang'o ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo, bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 583 a COVID-19 rungu rwa mathaa 24 ithimi-inĩ cia andũ 6,646. Andũ angĩ 23 nĩ makuĩte kumana na COVID-19 na gũkinyagia namba ya ikuũ ciothe harĩ andũ 3,448, no andũ 45 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ na rĩu othe arĩa mahonete nĩ andũ 123,50. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.